Take over from us. Hatutakuwa na MCA, everybody will be a zombie. Hakuna MP, hakuna minister, hakuna askari, hakuna nurse, there is no farmer, there is no shopkeeper. Everybody is a zombie. It is a threat. This is just like terrorism and banditry. We have a problem, yeah, banditry, livestock rustling in Meru North. But not just in Meru North, we have 15 other counties which are really, really, these terrorists called bandits have terrorized the people for many years. I want to give you my commitment. It doesn't matter the maneuvers that the bandits apply. It doesn't matter how persistent the problem looks. I want you to know that in the tenure of this administration, this first term, and in my tenure as the Interior Minister of Kenya, we will stamp out the problem of banditry completely. We'll sort it out conclusively. Conclusively. We've traveled quite a journey. We've just begun. Mbara ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere ya njohi. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ njohi, maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Embu nao nĩ mahithũkĩtie njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya gũkomborithia hakuhĩ na thoko ya Kivwe, Embu ya ithũĩro. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Nicholas Maina nĩ ahithũrĩtie atĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩguo ũramakunyĩire ndeto ĩno thutha wao gwĩkĩrĩra nganja mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Maina augĩte atĩ mwene mũciĩ ũyũ nĩ etharĩte, no maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana nake. Hiyo specimen ya hii pombe juu the generation. Maafisa wetu wameenda mpaka pale, ule mwenye nyumba kuona ofisa za polisi wakapotea ama akatoroka. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafirisha hii pombe kwa njia ya pikipiki, pia naye akaweza kutoroka, lakini ile pikipiki tumeweza kuinasa na tumenasa crates 67 pombe aina pombe inaitwa Double Ice Vodka na pombe nyingine ambayo inaitwa Network Vodka ile 200 ml carton sita. So hiyo tumeinasa na tunaendelea kunasa hawa watu wawili, mwenye alikuwa anasafirisha na mwenye nyumba, na ndio tujue mwenye pombe ni nani, kwa sababu ilikuwa imewekwa kwa rental house. Lakini hiyo tuko nayo hapa kwa polisi, tunaendelea na uchunguzi. Kwa saa hii naomba wananchi waendelee kutupasha habari ndio tuweze kupigana na hii vita na hili janga la pombe haramu. Na kwa saa hii kuna njia mpya ambaye walanguzi wa hii pombe wanatumia. Wanatumia pikipiki, sana sana zile pikipiki ambazo hazijasajiliwa, wanaweka hiyo pombe kwa magunia. So ukiona mtu ambaye amebeba vitu kwa magunia, lakini ukiangalia hiyo gunia inakaa square square shape, ujue hiyo ni crate ama cartons, na sana sana hiyo ndio ile njia kwa saa hii inatumika, kwa sababu wamejua tumeweka roadblocks, tumeweka intelligence gathering iko juu. Sasa wameanza kuacha kusafirisha kwa wingi kwa magari, sasa inasafirishwa kidogo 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 kutoka kwa zile mastores wameweka wakitumia njia za pikipiki. Thiĩ na mbere na kũrarĩ na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thĩka kũrĩa maabitha a wabici ya thitango cia mũingĩ na wabici ya DCI maracokanagĩria na gwĩkũanĩra kũhitha bairo ya thitango cia cira wa batho ũmwe wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Eldoret, James Kamau Kairũ, ũrĩa ũthitangĩirwo kũhama kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 13. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ rĩa Thĩka Stella Tambo nĩ athĩte rĩu honge ici makorwo makĩrutithania wĩra na kũrehe bairo ciothe iria irendekana nĩguo cira ũyũ ũthiĩ na mbere. Kwa ihinda mĩhang'o ya igoti ĩrambire kũrũgama, maabitha kuma wabici ya thitango cia mũingĩ na wabici ya DCI makĩorotanĩrĩria ciara. Maya mothe maracũngĩrĩirio nĩ kwaga gwa bairo ya thitango cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire Father James Kamau Kairũ akĩrĩkana kũhahama kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 13, ĩndĩ ona thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩrĩ gũtirarĩ na bairo ya thitango ici. It has been a cat and mouse game. Yes, at the DCI office. He's told, "Come this day, you will take the plea this day." We come. The file is not brought in court. This is the third time actually. Probably there was the IO had taken the cash bail from him, but what we can do is that if he goes back with his own cash bail, the ones that he was given before, then he'll come back later and sort it out. Not be able to answer that, but what she said was that she has given some conditions on the police file that need to be fulfilled. Was that communicated to the defense counsel and the accused so that then they are not brought to court unnecessarily? I don't know. Your Honor, the same But that was is not what we communicated. told. That's what she has told us, that unless those conditions are fulfilled, Maya mothe makihanika, Father James Kamau areroragira o ahoreire. Ũmwe wa mawakiri a mwena wa thitango agĩtarĩria atĩ wabici ya ODPP ĩkoretwo ĩkĩmakungĩria wara na itanya rĩa gũcerithĩria mwĩkũĩrwo gwĩtĩka thitango. It's the first time we are appearing in court, and the fact that they have not brought even the charge, they have not made the effort to bring that charge sheet in court, is what we are saying. It reads mischief. It's not yet ripe for charging. As such, Your Honor, I'll be asking the accused to Akĩoneka kũrakario nĩ ngucanio ya honge ici cierĩ, mũcirithania Stella Atambo augĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona maabitha aya makĩaga gũthingata cira ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. So this should never happen again. Just put your house in order. The judiciary, or as a judicial officer, there's no way of knowing which accused person is being brought before you and which one is not ready to be brought before you, because we rely on the system to get the charge sheets across to us. Atambo oho agĩtumũra ciũria cia ũrĩa mwĩkũĩrwo arakinyĩtio igoti-inĩ gũtarĩ na bairo iria cirabatarania. Because if you don't have the charge sheet and you're the prosecutor in my court, then where would the judiciary get the charge sheet? So I will allow that we place aside, but not too long, because remember we have counsels on record and they've been here since morning. I would really want to know what is going on, because when she says we have appeared severally, she has not appeared before this court. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Tuthiĩ na mbere na arĩmi a makorobia, marigũ na makandamia kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ mathondekete thothaitĩ ya kũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma wagi wa thoko ya magetha mao, na oho ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gwetha thoko na thogora mwega. Thothaitĩ ĩno rĩu nĩ yamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa CDF ya Manyata, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũteithĩrĩria arĩmi kuona ngombo cia raithi nĩguo kũmahũra njeki ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ kumana na mathĩna ma thoko marĩa gwa kahinda karasa makoretwo magomerete arĩmi a marigũ, makondobia na makandamia thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Manyata gũcukumĩte arĩmi na ngwatanĩro na wabici ya mũmbunge gũthondeka thothaitĩ ĩrĩa ĩkũreta arĩmi a indo icio hamwe nĩguo mahote kũhũrana na mathĩna mau. Akĩaria vĩndĩ ya kũthundũria thothaitĩ ĩyo kĩbarũrĩ kĩa University wa Embu, mũmbunge John Mũkũnji auga arĩmi a indo icio mationaga umithio na indo icio, gũkũ akiuga thothaitĩ ĩgateithia arĩmi kũgĩa thogora mwega wa indo icio. Na nikaona the best thing I can do ni kushikanisha wakulima kwanza, tujue mazao yetu ni kiwango gani. Kama tukikusanyika hivi tujue tuko na 20,000 tons, we can look for market for 20,000 tons na tupewe bei straight na hizi cooperative zetu. Woguo orota kĩoneki kĩnene kĩa thothaitĩ ĩyo ĩrĩa ĩramenyekana ta Manyata Cooperative Society nĩ kũbotithia arĩmi kũgĩa na macini cia kuongerera ũgũri indo icio nĩguo kũmateithũra na thara ĩrĩa yumanaga na gũthũkanga kwa indo rĩrĩa ciatura thoko. My vision ya hii cooperative ni tukiweza kuendelea mbele tufike mpaka mahali tuko na some equipment zenye zinaweza fanya kazi ya drying ili iweze kuwa part and parcel ya kuongeza value ya hizi vitu. Thothaitĩ ĩyo nĩ ĩrengeretwo mũigana wa mirioni 5 nĩguo arĩmi magĩcagia ngombo cia maciaro ma thĩ nĩguo mabote kũgacĩrithia maũrĩmi mau, gũkũ thoko citiganĩte igĩkĩrwo mĩtaratara ya gwakwa nĩguo arĩmi monage gwa gũtwara maketha mao. Kuleta market hapa ambayo inaitwa Mbuvori Market ya zaidi ya milioni 50. Pia amemanage kuleta market ya Kangaru, Kangaru Market. Kuna watu wanaishi Kangaru hapa? Kangaru iko ama ni hewa? Kwa hivyo pesa ikuje, pesa ikuje. Pia amemanage kuleta market ya Karurina, mahali inaitwa Karurina. Thothaitĩ ĩyo arĩmi kavinda rĩgata ibarasa nĩ magũkorwo makĩthura atongoria thothaitĩ ĩyo na nĩguo wĩra wayo wambĩrĩrie nĩ venya gũkorwo magĩtwara kũthura atongoria mena wĩigĩrĩrĩki na kĩoneki gĩa kũmarutĩra wĩra. Hizi after this najua tutafanya ile formalization, tukuwe na AGM sasa separate, na nyote wakulima muitwe ili sasa mchague viongozi na muweze kuwa na cooperative ambayo iko yenye nyinyi wenyewe mna own na mnapenda. Bandori va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩbunge kĩa Manyatta kaunti ya Embu nĩ Peter Dennis Fundi. Thengio Fundi nĩ gũtũrĩkĩria na karwĩmbo. Minista Musalia Munene Musalia Mudavadi nĩ agĩte na gĩikaro na tabarĩria mĩhang'o ya thirikari thĩinĩ wa kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthugunda mĩtaratara ya gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia thirikari thĩinĩ wa kaunti ciothe. Akĩaria hingo ya mũcemanio Mudavadi ningĩ nĩaugĩte gwa kahinda karaya gũtikoretwo na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka atabarĩri aya na thirikari nene naguo mũingĩ ũgakorwo ũtegũkinyĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani cia thirikari. Mudavadi nĩaugĩte atĩ ũheani wa bataraitha ya raithi ica ikuhĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ kũngĩkorwo na ũnyitanĩri mwega wa mũingĩ no mahote gũkinyĩrwo nĩ motungata mothe ma thirikari. The reports I got when they came back were very positive in the sense that you are very candid and you facilitated as much as you could within the time frame that there was for them to engage with yourselves and your teams. And that conversation is in the form of a report, which I think you will validate through your conversations here and be able to improve on, so that as we go forward, we can become better. What I want to assure you is to say that it is important that we work as one. And this challenge about maybe MDAs operating in a silo mentality, you are feeling it at the ground, but we are also battling part of it, even within the headquarters of these MDAs. We have seen that where government programs have been channeled appropriately through the NGAO arrangement, through that coordination, we receive very good results. I may give an example on the farmer mapping that you successfully spearheaded, which then brought forward a much fairer and effective fertilizer distribution mechanism to the farmers. That is a very good example of what proper coordination can do. And it saved the country millions of shillings, because had it been that this is an exercise going to be done by consultants and other people, heaven knows what it would have cost us to establish that data. The other one, of course, is how you are able to coordinate areas around the drive to achieve the 15 billion trees. Aikari itũra rĩa Kaimbaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua nao nĩmatetete nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio na nĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Aikari aya magĩteta makiuga atĩ ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri igũrũ rĩgiĩ mahiũ mao kũiywo na mangĩ gũkorwo magĩthĩnjĩrwo o itũra-inĩ rĩrĩ, gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono, rĩu makĩruta mũkana wa gũkorwo makĩoya mawatho moko-inĩ mao. Arĩmi a mahiũ matũũra-inĩ ma Gaibaga Ol Kalou maraikara na hahũ ya ng'ombe, mbũri ũndũ ũmwe na ngũkũ ciao kũiywo, amu ũici wa mahiũ mwena ũcio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Esther Njeri, cũcũ wa mĩaka 80 kuma itũũra rĩa Mũmbi, nĩwe wa ica ikuhĩ kũiyĩrwo ng'ombe mũthenya wa ira, na kũrĩa aratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe yake ĩthĩnjĩtwo na matigari ma ng'ombe ĩyo gũtigwo thome-inĩ wa mũciĩ wake. Ng'ombe ingĩ nĩ ciĩrĩga kũiywo na gũthĩnjĩrwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ, mũtumia wa ndigwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonire ng'ombe igĩrĩ nĩ ciagĩtuĩka nĩ ciagĩthĩnjwo, tũgĩciria ũrĩa tũngĩũka na tũrĩ well wishers tũteithie mũtumia ũcio, na Ona kaũndũ gatakinyanĩte wega rĩ, ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ wakĩgĩrwo. Nĩ ciacoka ciehera rĩ, niĩ ndatigwo riũa-inĩ. Na Ngai niĩ ndĩrauga Ngai wa muoyo amaneane. Ona aga kũnyitĩrwo maga kũnyitĩrwo gũkũ kwa njĩhia, manyitĩrwo kũrĩa mekũnyitwo. Na nĩ makauga maire kũna na kũna. Ng'ombe ĩno nĩ ya nĩ ya cũcũ witũ na wiki igĩrĩ thiru mweri 14 nĩ kwairwo ng'ombe ingĩ, in fact ciarutĩtwo cirĩ ciothe ithatũ, na rĩu ciarutwo nĩ ciathire igĩrĩ igĩkorwo ciathĩnjĩrwo na harĩa bara. Aikari aya matarĩirie atĩ ciĩko ici iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa marathĩnja mahiũ mau na gũkua nyama icio na nduthi, na kũrĩa maugĩte ciĩko ici ciehereirie makĩria mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ. Maratageti mĩciĩ ĩrĩa maramenya mũndũ aikaraga e wiki, atumia arĩa akũrũ especially arĩa matigĩtwo marĩ akũrũ, na ta rĩu ũyũ cũcũ rĩu atigwo atarĩ na kĩndũ. Ũici ũyũ ũrekĩka ũtukũ na ũrekĩka kũgerera ũici wa gũthĩnjwo ng'ombe igacoka igatigwo mĩtwe na mĩkamo ikarengwo ĩgatigwo ĩgacoka ĩgekĩrwo ngari na ngari ici irathiĩ ũtukũ. Ũici wa gũthĩnia andũ arĩa matarĩ na hinya, o atumia akũrũ nĩo na ndigwa nĩo makoretwo makĩiywo mahiũ mao. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti ici kũrĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio gũtirĩ ikinya ona rĩmwe matacũkĩtie, rĩu makĩhĩta kuoya watho moko-inĩ mao nĩguo kũgitĩra thigino yao. Ithuĩ tũrĩ mũingĩ nĩ tũkũgeria kũgeria gwĩciria tũngĩgeria gwetha nĩa mangĩkorwo makĩruta wĩra ũcio. Agency cia iria ciĩkuo nĩ igũtũhe hinya ũcio nĩgetha tũhote kũnyita arĩa mareka mĩtugo ĩno. Na ithuĩ andũ a kijiji tumenye ũrĩa tũgũikara tondũ rĩu tũtingĩtegemera patrol ya kĩrĩa peke yake ya the security. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Mĩitũ ĩyo Ngai aromĩima thayũ harĩa hothe ĩkĩrĩ ĩkĩnyamaria mũingĩ. Mũthia mũthia Sharon Waithera nĩ arĩkĩtie kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 na ũũ nĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ ya kũgirĩka arĩ mũciĩ kwao na matarania maingĩ ma nũ ũgũkorwo akiuma na njĩra na kũmũthomithia. Waithera na ũrĩa ũtarĩ na aciari akoretwo mũciĩ na arutwo aruna ake rĩrĩ magĩthiĩ na mbere na mathomo mao mathukuru-inĩ. Ĩndĩ thutha wa Kameme TV kũmũrĩka rũgano rwake rwa kĩeha, Akenya nĩ maranyitanĩire na kũmũtwara thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbirũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u nĩ aracerete. Rĩu Sharon Waithera arĩ na mweke wa gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka wakiri thutha wa andũ a wendi mwega kũmũkuatha na kũmũteithia kũingĩra form 1 thikũ nini thutha wa Kameme TV kũmũrĩka rũgano rwake rwa tha. Aihũirwo nĩ gĩkeno Waithera na ũrĩa ũtarĩ aciari aumanĩte thutha na tata wao Linet Wanjikũ nginyagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbirũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ arutani nĩguo ambĩke thabarĩ ya mathomo ma cekondarĩ. Agĩkenerera itacũkia rĩa kũmũthomithia Waithera augĩte ndarĩ na kĩgwatio na nĩegwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ make, akiuga thabarĩ ya mĩeri ĩrĩ mũciĩ atarĩ na mwĩhoko ndĩkoretwo ĩhũthũ ona hanini. Furahi cause nimekuja shule leo na ningetaka kushukuru wenye wote walinisaidia ndo nikaweza kujoin shule na naahidi kwamba nitaweza kutia bidii na niweza kupita mitihani zote. Tata wao Linet Wanjikũ augĩte Waithera akoretwo akĩhingĩra nyũmba na kũgirĩka arĩ wiki, akiuga ndangĩrahotire kũmũthomithia kumana na gũkundera kwa mĩhuko yake amu arĩ na ciana ingĩ arathomithia secondary na university. Alikuwa akiishi kwa nyumbani, alikuwa tu na mawazo kuniuliza maswali tu, auntie, ni siku gani nitaingia shule? Namwambia Wasamaria wema. Mwarimu munene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbirũ Christine Wawerũ eranĩire kũnyitĩrĩra Waithera nĩguo akinyĩre aruna ake arĩa makoretwo kĩrathi kwa mĩeri ĩrĩ, akiuga nĩegũtigĩrĩra Waithera nĩamũkĩra motaro na mathomo ma mwanya nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake. We shall ensure she catches up with the others. She has lost almost 2 months, but I believe she will soon catch up. As the teachers, we shall make a serious follow-up. Mathomo ma Waithera marũgamĩrĩirwo nĩ andũ wendi mwega ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani wa Ichung'wa, mũruna wake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja George Koimbũri na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya thahabu, aya othe makĩhotha gũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra nginyagia arĩkie mathomo. Na wakati nilijua, nilichukua hiyo jukumu Nikafikia leader of majority wa taifa letu la Kenya, Honorable Ichung'wah, na wakati aliona hii maneno pia alichukua hiyo jukumu akamlipia shule huyu mtoto. Nataka kuwashukuru Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na kampuni ya Dhahabu Lands Limited kwa kunisaidia na Mungu awabariki. Kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Aya nĩ gĩkeno kwĩ mũirĩtu ũcio. Rũhonge rwa ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi na mĩmera ya mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa KALRO nĩ marugũrĩtie irio cia mahiũ na iria cingĩhota gwĩtiria morũrũ ma ũcenjia wa rĩera igeria-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio ici gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KALRO mwena wa Naivasha ndagĩtarĩ Samuel Mbũkũ augĩte atĩ mĩmera mĩgeni nĩ ĩkũhota kũnina thĩna ũyũ ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa iria oro ũndũ ũmwe na nyama gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmwe wa mateta kuma kũrĩ arĩmi bũrũri-inĩ ũkoretwo arĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa umanĩte na ũnyihu wa irio ici kumana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KALRO mwena wa Naivasha Dr. Samuel Mbuku akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kwaga kwa iria hamwe na nyama. Dairy farming is a challenge today, given that the cost of feeds is going up every day. Of course, this has bearing on the global trends, because some of these ingredients are becoming very expensive because of availability in terms of supply. But here we are trying to teach farmers low input production systems. Hamwe na ũguo rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũkĩamũkĩra kĩgĩna kĩiganu kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna, ũndũ ũrĩa kũringana na Mbũkũ ũrathararia mĩhang'o ya ũthuthuria. No ona gũkĩrĩ ũguo, Mbũkũ augĩte nĩ mahotete gũthundũra mĩmera mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria ng'aragu na imera itiganĩte cia rĩera. Challenge of feed is real, and this is mainly due to the climate change issue which we have today. Most of our feed production is through the rain-fed agriculture and is not sustainable. What we have done is to develop what we call the climate smart fodders and pastures varieties across, which fits well in different production systems. Waweru Nyaje kuma rũhonge-inĩ rwa irio cia mahiũ augĩte kwa ihinda rĩrĩ hena ithenya rĩa gĩcunjĩ kĩa 60 rĩa irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirio makĩria kumana na hathara thutha wa magetha. And especially the cost of feed, the concentrates. And the reason being, most of these feeds are not produced in Kenya, most of them are import. Looking at our currencies, the dollar versus our Kenya shilling, the costs have tremendously gone up high, and farmers are not able to feed the animals well. We are encouraged and hopeful that the promotion of oil crop value chain, like the sunflower, the cotton seeds and the rest, are also going to come up with other benefit to the animal industry, because we are going to use the byproduct like the cotton cake, the sunflower cake. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege mũrerũ wa Kameme TV nĩwe gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere ũkĩroragĩra karaviconi ĩno. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gwa kahinda gaka. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria ciothe cikũrũmĩrĩra. Niĩ ngĩkwendera mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Nyambura mwarĩ wa mũciĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Jesu ũkabatirane na arata kũrũmagĩrĩre we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na